Cio mara iria iri taunini ya Hulugo mbere ya mahofanirio ni mai maya mahanikite riri munini wa president Rigathi Gachagua oretie magavana mahuthire kigina kiria mathukagirwo kuma kuri thirikari nene guthaitira mogwati mamuyuro handũ-inĩ ha gukirira thirikari makiuga matiamukirite kigina gia guthaitira mogwati mambura ya El Nino. Gathoni Wang'ang'a niwe wina ndeto ĩno. Munini wa murutani munene wa thukuru wa muthingi wa Masalani kaunti ya Garissa na uria ni wa ukuru wa miaka 35 ni akuire hau thutha wa kuguthwo mutwe ni kibiririki kia ndege kiroko kia umuthi. Murutani uyu atonganire na mutino uyu thutha wa kwamukira maratathi ma kigeranio gia KCSE kiria kirathie na mbere kuma ndege-ini muthemba wa helicopter iria kuhuthikite mihang'o-ini ya gutwara igeranio mwena wa Masalani kaunti ya Garissa thutha wa farafara cia Modiga guthie Mogashe na ya Garissa guthie Dadaab guthukagio ni muyuro wa mai. Oho andu angeri a miaka ya ukuru-ini ni makuite na miri yao kuonekana kiroko kia umuthi thutha wa guthererio ni muyuro wa mai hindi iria marageragia gukira barabara-ini imwe iria iri tauni-ini ya Hulugo kaunti-ini ya Garissa. Agikira ndeto ici Mukonde County Commissioner wa ihinda kaunti-ini no Solomon Chesut ni oritie muingi kugia na wimenyereri munene riri uramukira uteithio wa irio kuma kuri ndege-ini cia helicopter udumwe na gwithema kuhuthira barabara kana darasha iria igumirwo ni muyuro wa mai. All the other 9 sub-counties in Garissa County have been cut off from the main roads. So we are appealing to donors both from the national and the county government to assist us airlift food to those sub-counties which are cut off. Maya mokite riri munini wa president Rigathi Gachagua oritie magavana metheme miario ya gukirira thirikari ya kuga matiamukirite kigina gia guthaitira mogwati mambura ya El Nino gukwa kimoria mahuthire kigina kiria githukagirwo thirikari cia county kuma kuri thirikari nene gia guteithiriria mihang'o-ini ya kuheana uteithio kuri muingi uria gumeirwo ni muyuro wa mai. Na hatutaki governor yeyote kulaumu serikali kuu ati serikali kuu haitoi chakula. Hata wewe governor uko na pesa, kama watu wanakufa hiyo pesa unaweka kwa benki ifanye kazi gani? Pesa yote saa hii kila governor katika Kenya pahali watu wameathirika wasimamishe kazi zote, wanunulie watu chakula na blanketi na madawa. Akiaria hindi ya kuheana uteithio wa irio na indo itiganite mwena wa Kisauni kaunti ya Mombasa, Rigathi ni okireire gavana wa kaunti no Abdul Swamad Nasir na murunawe wa Tana River Dado Godana na kiria augite ni magondereire wira-ini wao wa gukinyaniria mihang'o ya guthaitira muingi kumana na mogwati mambura ya muyuro. Gavana wa Mombasa, gavana wa Tana River, pesa muko nayo kwa bank, tumepea nyinyi pesa kutoka National Treasury, muachilie pesa wananchi wapate chakula, wapate madawa, wapate blanketi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na rĩu thirikari ya Kenya Kwanza ndĩbatie kuorotwo nĩ moritũ marĩa magumĩire a Kenya ma ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Ĩno nĩ mĩario ya munini wa president Rigathi Gachagua uria ugĩtie atĩ bũrũri ũrĩ irima-inĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa moirwo nĩ thirikari ya Jubilee. Atoria mwandĩki witũ wa maũndũ ma ũteti Kimani Wangũnjiri aratarĩria mĩario ĩno ya Gachagua ĩronekana kwerekerio kũrĩ ũrĩa warĩ president Uhuru Kenyatta uria wokĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa gũkuruhania ũritũ wothe wa bũrũri na wathani wa Jubilee. Umeambiwa sijui nini, kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, unajua Uhuru ya uria wari president wa kana wa Kenya Uhuru Kenyatta muthia-ini wa kiumia githiru ironekana gukorwo irarakite atongoria aria mari thirikari-ini ya Kenya Kwanza na munini wa president Rigathi Gachagua akiaria kigomano-ini gia Turani mwena wa Mombasa nionekanire gucokeria Uhuru akiuga ati ona mathina maria magomeire bururi wa Kenya maumanite na mathire maria moirwo rungu rwa thirikari ya Jubilee. We did not create this situation. We found it. And they are uncomfortable when we say that's the situation we found. What do they want us to say? We took it the way it was because this is our country. If we had a choice, we would have looked for another company, not Kenya.
because of the huge debt portfolio through irresponsible borrowing. Rigathi augite ati thirikari ya Kenya yoire mathire ma ciringi tiririoni 9.6, mathire ma ene kandarathi ma ciringi bilioni 900 na thire wa Eurobond wa ciringi bilioni 2 na marihi ma njoherera ma gicunjĩ gĩa 12 harĩ igana. Debts must be paid, and they'll be paid by the people of Kenya, not by William Ruto or Rigathi Gachagua. It is the people of Kenya, us being part of Kenya, who will pay through paying taxes. These people shouting left, right, and center, telling us to default. Hamwe na uguo Rigathi ni aheranĩtie President William Ruto uria rungu rwa wathani wa Jubilee niwe warĩ mũnini wa president, akiuga atĩ nĩ aigĩtwo keheri-inĩ na ona matua ma kuoya thirĩ magĩkinyanĩrio ndakuruhanagio, na ũguo akauga Kenya matirĩ na wĩki tiga kũrĩha mathirĩ angĩkorwo no nginya bũrũri ume kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. We did not borrow as we were in the forest. William Ruto alikuwa ametengwa nje. He was not attending cabinet. He was not attending the National Security Council. He was not part of committing the country to those debts. But he is the President of the Republic of Kenya. He inherited those debts. He has to figure out how they have to be paid. Mũtongoria ũyũ augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ndĩngĩrahotire gũkorwo yethete kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire Kenya, marĩa augĩte mathondekirwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10, no ningĩ augĩte igeria rĩa thirikari nĩ rĩambĩrĩirie kuonania dalili cia umithio. President has traveled around the world, engaging multilateral leaders, the IMF, the World Bank, key partners, the United States, the People's Republic of China. Currently, he has just left Germany for France to see how we partner with the world to get us out of the mess we are in. Ndereti ĩgiĩ ũritũ ũrĩa ũgũmĩire bũrũri wa Kenya ĩkoretwo yũmbĩte mũthingi wa ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo nĩ thirikari na mũng'ethanĩro, njorotano ya mahinda kwa mahinda ĩkĩyumĩria. How do people expect a government to fix a 10-year mess in 1 year? Tumezoea tu, tunayasikia inaingia na inapita na tunaendelea. Handũ-inĩ ha Kameme FM. Na tũrĩa ciĩgiĩ ũteti, arũgamĩrĩria wadi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macokereirie ciikaro mbunge-inĩ thutha wa kũrũgamia ciikaro ici hakuhĩ mĩeri 5. Makĩaria na andĩki a mohoro, MCAs aya nĩ meranĩire kũrutithania wĩra na gavana Kimani wa Matangi nĩguo kũrehera mũingĩ wa Kiambu ũthii wa na mbere. Gũkĩrĩ ũguo, no mahinyĩrĩirie bata wa kũgitĩra wĩyathi wa mbunge ya kaunti ya Kiambu atarĩ kũingĩrio ũteti ũtarĩ na kĩharĩro. Thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhotomia motungata na ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kiambu, arũgamĩrĩri a wadi nĩ meranĩire gũcokereria ciikaro ciao thutha wa gũkorwo mang'athĩirie ciikaro ici kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Geoffrey Mucheke, MCAs aya maugĩte nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra na ũtongoria ũrĩa ũrĩ rungu rwa gavana Kimani wa Matangi. As the county assembly members, we are all working as one, and we call upon those outsiders to ensure they keep off the affairs of the county assembly, because we have in one accord agreed that there should be no more interference from outside of this assembly. Ona magĩkũranaga marĩa thirikari ya Kiambu ĩhotete gũkinyanĩria kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe wabici-inĩ, arũgamĩrĩri a wadi nĩ mamenereirie ũteti ũtarĩ na ũguni ũrĩa wagithĩtie kĩene mawega marĩa makinyanĩirio. A lot has been achieved in the last 1 year, but it is very unfortunate that these achievements, which continue to transform the county, has been clouded by these politically sponsored noises that are driven by selfish political interests. Kuma rĩrĩa wathani wa matura wambĩrĩirie, kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya iria ĩkoretwo igũmĩirwo nĩ ngucanio cia ũtongoria. MCAs rĩu makiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgarũrĩra na gũkinyanĩria merĩgĩrĩro ma mũingĩ. We have passed unanimously the finance bill, and I want to kindly request that now it is now time for the government to continue collecting fees from the constituents in order to make sure that the development agendas that the government has put in place are actually actualized. Mbeca iria ciothe na nĩ twaigua rido majority akiuga turatanya kũrogota, nĩ tũrahoya thirikari ya Kiambu ihũthĩre mbeca icio na ũbacĩrĩri
uria wina wagiriru tondu icio ni mbia nyingi ti mbia nini no andu a Kiambu marenda o kuona uthii wa na mbere ward-ini citu. We are prepared to hit the ground running by efficiently processing legislation forwarded by the governor to align with our collective agenda of making Kiambu great again. Mamwe ma mawatho maria mbunge ya Kiambu iratanywo gutangikira ni hamwe na watho wa kigina, watho wa ungania wa magoti, watho wa igoti ria nyumba gatakati ka mawatho mangi. Na riu kiama kia andikani FKE unyitaniri-ini na thukuru wa Africa Digital Media na University wa Nextford ni maruguritie riboti ya kuonania uria thoko ya mawira ikoretwo ihana na kuringana na kothi mwanya. Riboti ino ni hithuritie ati kothi iria cigimainie na mathomo ma ukinyaniria nicio irendekana muno na gicunji kia 28.4, kothi cigie kigina na kuramata biacara 27.4, engineering 19.2, ukui 18.6 na watho 18.2. Practice, whether that's internships, apprenticeships, so that by the end of a skiller's journey, they're actually trained in what industry needs. The gaps that were really highlighted for us were the digital gap, so the need for employees now to be able to be abreast on digital platforms, being able to use them, communicate with them, build them through software engineering and the such. The survey has confirmed that we have a big gap between the world of work, the curriculums that they're following, and the needs of the labor market. There's very clear indication from the outcomes of this survey that we need to be focusing on the skills digital. Na tukigira mathako-ini, kocha wa timu ya Harambee Stars Engin Firat augite mwihoko wa Kenya kunyita itemi ngucanio-ini cia World Cup ya mwaka wa 2026 uriho thutha wa Harambee Stars kwandikithia uhotani wao wa mbere ngucanio-ini cia gwetha tigiti uyu wa bao 5 kwa gifugu magithaka na Seychelles utuko wa hwae bururi-ini wa Ivory Coast. Na ngucanio-ini ino Firat ni araheire athaki eru mweke na ni eranire guthie na mbere na kumahe mweke ngucanio-ini ciguka ngucanio-ini ya mbere ya gikundi giki. Stars mahotirwo ni Gabon na bao 2-1 kiumia kihituku. Well, we used these sides well. The only disappointing point for me is that we could have today a historical result. So we had so many goal chances, and this was the only point where I can say about this match today that I'm not really happy about it. But in the end, you see what I said from beginning about this group. You never know what happens in the next moment. For many people, Gambia with their very good squad was one of the favorite. Now they start with 2 games with 0 points. And I think if we continue like this, and in June, when we'll have all our players back, hopefully, and we will have time to prepare in March for the June matches, because then people... Na hau niho tugutirihira mohoro maitu kwa ihinda riri. Ni ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku na witikira tucemanie o ringi wona cihanda thaa 3 ni undu wa riboti ici na ingi na njira ndikadikiru. Mutawari bitu na njira ya shiko auma wagaki wa Muthoni, ritwa riakwa ni Mumbi wa Shege. Thina mbere guikarania hamwe na ithui guku gwa Kameme TV.